Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake, mũirĩtu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna as long as wĩ mũrata wake. Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai aka nyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagaka ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki, na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ, gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Buku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ Ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩ ikahingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kayore njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kayore njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra e Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra e Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Iguai anake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia, gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesũ nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesũ ayatũmwo watho cia matũrire mengoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ndamũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngĩmenwo nĩ arata othe o hamwe na aciari akwa ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria roho ũrogocwo ũrokumio ndĩire ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu ingagĩa ciĩranĩro. Caitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Caitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria arĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Caitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka Nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake, mũirĩtu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna as long as wĩ mũrata wake. Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Jesu nĩ agacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Caitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo. Ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Caitani wao hamwe. O rĩtwa rĩa mũndũ nĩ rĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mwathani. O mũndũ o mũndũ nĩagetwara o mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Caitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno. Ona araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Caitani wao hamwe. Jesu nĩ agacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Caitani wao hamwe. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Caitani wao hamwe. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ akwarahũra wega ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa kana mabũrũri marĩa gĩthaa gĩkĩ kana mathaa maya nĩ mathaa ma rũcinĩ. Ngai witũ akũmenyerere na agwĩke wega. We nawe kwanyu arĩ mũthenya wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ warahũrirwo nĩ Ngai na nĩ watindio wega nĩ Ngai. Thayũ na gĩkeno cirogĩa igũrũ rĩaku na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Niĩ nĩ ngenetio nĩ Ngai tondũ nĩ amenyereire na nĩ anjarahũrĩte wega na ngakena nĩ kũmenya gũkũ thĩ ndĩkuo gwa kahinda kanini no matu-inĩ nĩ tũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo na wĩho thĩinĩ ũtungata-inĩ ũtũhetwo nĩ Ngai mahoya-inĩ ma rũcinĩ ũrĩ o kũrĩa ũrĩ na ũrĩ o harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai. Mwathani witũ aroneneha mũno. Ngenda gũkwĩra wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, ona wĩ mwana mũnyinyi ũigue ũiganĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na twĩ haha nĩgetha tũthaithe Ngai, tũhoe Ngai na twambararie Ngai ũrĩa watwĩtire. Mwathani arogocwo. Nĩ tũgũthiĩ mahoya-inĩ, nĩ tũkũingĩra mahoya-inĩ, na no ngwenda ona ũmũthĩ arĩ rũcinĩ mũthenya wa Tuesday tũririkane andũ mena maruo na andũ mena mathĩna na andũ magereirio hatĩka-inĩ nĩ ruo, andũ magereirio hatĩka-inĩ nĩ mũrimũ, andũ magereirio mathĩna-inĩ matiganĩte, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na nĩ wega kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩgetha Ngai eke ũndũ. Nĩ wega gũthaithanĩrĩra andũ arĩa marĩ na ruo, na nĩ wega kũhoera na kũnyitĩrĩra andũ arĩa maragerera ruo-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ wa mĩrimũ, nĩ tondũ wa mathirĩ, na nĩ tondũ wa cioho itiganĩte, na tũgetĩkia Ngai witũ nĩ ekũhotana. Mwathani arogocwo. Ũguo ariũ na aarĩ a Ithe witũ tũtikae kũnoga, na ndĩrakwĩrire mũthenya wa ira, we wakorwo wĩna rũni ũkuĩte na nĩ ũrahota kũrũ service wega, menya wĩ candidate ona ũtarĩ na rũni, wĩ candidate wa gũkorwo ũgĩtahwo. Nĩ ngorete message nyingĩ mũno ũtukũ wa ũmũthĩ, message nyingĩ ona ndageria gũcithiĩ through ciarema. Mwathani arogocwo. Ona imwe irenda kũhoria nginya thimũ ĩ mwaki-inĩ nĩ tondũ wa andũ maruo marĩa magereire thĩinĩ wamo, nĩ tondũ wa andũ mathĩna marĩa magereire thĩinĩ wamo. Nĩ tũrahutirie harĩa ho ũhoro wa mathirĩ, ũhoro wa andũ ũrĩa matahĩtwo, ũhoro wa andũ ũrĩa magereirio ruo-inĩ, ũhoro wa andũ ũrĩa biacara ciao cikũrũkĩte thĩ, na ũhoro wa andũ ũrĩa maingatĩtwo mĩciĩ. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũritũ ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na nĩ ũhoro wĩna ruo rũnene mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na rekei tũrũgame mwanya-inĩ tondũ nĩ wega gũkorwo na kĩeha nĩ tondũ wa arĩa marĩ na kĩeha, na nĩ wega gũkua mũrigo wa andũ arĩa matarahota gwĩkuĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na rĩu ira nĩ tũragwetire kaũndũ ka mũthuri ũmwe ũratahagwo mũciĩ wake, na mũthuri ũcio agĩtahwo mũciĩ wake na ngari ciake rĩ, mwana wake akĩmũria, kwani dadi, hizi gari hazikuangi zetu? Hii nyumba haikuangi yetu? Bwana asifiwe sana. Ningĩ nĩndĩranyitire message ĩyo ĩngĩ nditanditũ, rĩrĩa mũirĩtu ũmwe aronire baba wao na mamu wao nĩ mahingĩrwo nduka, nĩ oka nĩ atahwo, mũciĩ nĩ mambĩrĩirie gũcoka na thutha, makĩona mũciĩ naguo nĩ wa, akĩona mũciĩ naguo nĩ wahũrĩrwo ngengere, na nĩ mũirĩtu mũnyinyi ũtarĩkĩtie nginya college, akiuga niĩ ndingĩũmĩrĩria kuona mathĩna maya aciari akwa makĩona, tondũ ndirĩ na hinya wa kũmateithia, nĩ njũĩ my dad nĩ erutanagĩria, Mami witũ nĩ erutanagĩria ti gũta no nĩ thĩna woka. Gũkũ gũtirĩ Ngai na kaba ngĩkuĩte. Ndĩreragwo nĩ aciari acio akĩ attempt kwĩyũraga na kũnyua ndawa. Orio nĩkĩ akiuga no niĩ nĩ njũĩ nĩ mwĩrutanagĩria, nĩ njũĩ nĩ mũthũkũmaga, na rĩu nĩ hakinya handũ nĩ mwaremwo nĩ kũrĩha nduka ya Nairobi, nĩ mwakinya handũ nĩ mwaremwo nĩ kũrĩha school fees, rekei ndĩmweherere mũtigwo na gaka kamwe. Noguo nĩguo andĩkĩte nginya marũa-inĩ. Nĩ handũ haritũ ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ handũ hena ruo. Acio nao maranyandĩkĩire message ira twarĩkia ũhoro ũrĩa tũrarĩ naguo wa mahoya, maranjĩra Bishop ti mũndũ ũmwe wĩna ruo rũu, andũ nĩ kwaria matararia. Mwathani arogocwo. Ona nĩ ũgeraga ruo-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ, ũkarigwo kwĩra ciana atĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ndĩraigua mũrigo ũcio no tũgũthiĩ na mbere na kũũkua ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ wĩ ciande-inĩ ciaku na wĩ ciande-inĩ ciakwa. Na ndũkone wĩna hinya mũno, ndũkone wĩna ũhoti mũno, nĩ wega kũiganagĩra nĩ tondũ wa Mwathani ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo no tũgũthiĩ na mbere na kũhoya nĩ tondũ wa andũ arĩa marwarĩte, nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, nĩ tondũ wa andũ arĩa maragerera maruo-inĩ. Na wakorwo we ndũgereire ruo-inĩ rwa kũ-attemptwo gũtahwo, kwĩrwo indo ciaku nĩ ikwanĩrĩrwo, ngari yaku nĩ ĩkwanĩrĩrwo, mũgũnda waku nĩ ũkwanĩrĩrwo, nyũmba yaku nĩ ĩkwanĩrĩrwo ĩrĩa ũikaraga, ĩra Ngai nĩ thengio. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ andũ nĩ kwaria mataragia, andũ nĩ kuona matarĩ mona handũ rĩngĩ hihi mũndũ egũitũrũrĩra thĩna wake. Na tondũ Ngai nĩ atũhete mweke ũcio ariũ na arĩ ithe witũ, tũkue mũrigo ũyũ, rekei tũũkue, rekei tũthaithanĩrĩre ngoro ici. Ona nĩ ndĩronire ciana ici nĩ irabatara kwarĩrio mũno, tondũ mwana nĩ atũrĩte akorete kwao akĩhota kũrĩa kamũgate rũcinĩ, agacoka agakora o rĩmwe kamũgate kau nĩ kaga. Mwana nĩ atũrĩte oĩ kwao we ndaingatagĩrwo school fees, ona ndarĩaga kuona hihi ngari ya kũmũtwara kana kĩndũ gĩa kũmũtwara akinye thukuru. Ũndũ ũcio nĩ wambĩrĩria kũrema. Mwathani arogocwo. Ũguo na ciana ici nĩ ikwenda gũthaithanĩrĩrwo kũrĩ Ngai mũno, nĩgetha itige gũtuĩka traumatized ona rĩrĩa marathiĩ mathukuru, ũgakoraga nĩ macoka na thutha. Mũirĩtu wa 18 years, nguĩte 21 nĩ 18 years, akĩgeria kwĩruta muoyo tondũ nĩona aciari ake nĩ gũtahwo maratahwo, tondũ nĩona aciari ake nĩ macoka thĩ. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũritũ ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ atũririkane. Ta reke ngwĩre, ta tigaga mwĩtĩo rĩrĩa ũrarĩa na ũkanyua, ta tigaga mwĩtĩo rĩrĩa ũracenjania nguo rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ, ta tigaga mwĩtĩo rĩrĩa ũrona nĩ ũigĩte ka blue band hau, rĩrĩa ũrona nĩ ũigĩte gathiagĩ hau. Ĩraga Ngai nĩ thengio, ugaga nĩ ũtugi wa Ngai, nĩ hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo, nĩ wega wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ũrona nĩ wahota kũnyua tũmaĩ rĩ, teraga Ngai nĩ thengio. Ũguo tũkũingĩra mahoya-inĩ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tũthiĩ na mbere na kũririkana andũ aya, na nĩgetha ũndũ ũcio tũigue nĩ wathenga thĩinĩ witũ, ũndũ ũcio tũigue nĩ wathenga kũrĩ ithuĩ, tondũ andũ nĩ magereire maruo-inĩ na mathĩna-inĩ, na Ngai witũ nĩ ekũririkana andũ ake. Mwathani arogocwo. Tũkũheo rwĩmbo Mwathani gwetha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia nĩgetha twĩnengerane moko-inĩ ma Ngai, tũthaithanĩrĩre ndungata ici cia Ngai, tũnengerane athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya magereire maruo-inĩ, aya magereire mathĩna-inĩ, aya indo ciao iratahwo, aya mĩgũnda yao ĩratahwo. Nĩ kũrĩ na atumia a ndigwa mathinĩkanĩtio, nĩ kũrĩ na athuri a ndigwa mathinĩkanĩtio, nĩ kũrĩ ciana cia ndigwa ithinĩkanĩtio, na Ngai nĩ ekũmaririkana. Nĩ kũrĩ athĩni mathinĩkanĩtio, makagithio thayũ, makagithio gĩkeno, tondũ gũtirĩ kũndũ mangĩhota gũthiĩ tondũ matirĩ na hinya. Hinya wa thĩ ĩno kũrĩ andũ arĩa marĩ igweta nĩ mbeca, no hinya wa andũ a Ngai nĩ Ngai, na Ngai witũ ndarĩ mbara aremagwo nĩ kũrũa. Rekei tũheo rwĩmbo twĩtware mbere ya Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, tũririkane andũ aya othe tondũ nĩ aitũ, nĩ your brother, nĩ your sister, Nĩ your son, nĩ your daughter, nĩ na ruo wĩna ruo, ena thĩna wĩna thĩna, mwathani arogocwo. Ririkana nĩ kũrĩ andũ mohetwo cioho-inĩ, marutaga wĩra na gũtirĩ ũndũ mekaga, gũtirĩ ũndũ meteithagia. Mũndũ no akorwo athũkũmĩte na mĩaka 10, na ũgakora mũndũ ũcio ndarĩ nginya na gathimũ gaka, ndarĩ gatĩri angĩta nĩ gake, ndarĩ kanyũmba angĩta nĩ gake, tondũ indo icio ciũkaga ihĩtũkĩire moko-inĩ. Ndĩrakwĩrire nĩ gũkoragwo na financial curses, na nĩ tũgũcokera gĩthomo kĩu rĩngĩ tondũ nĩ tũgĩthomete, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũheo rwĩmbo tũmanyitĩrĩre o harĩa ũrĩ, ĩtĩkĩra kũmathaithanĩrĩra, ĩtĩkĩra kũmanyitĩrĩra. Nĩ aingĩ na ndihota gũthoma marĩtwa mao, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ aingĩ, nĩ aingĩ, nĩ aingĩ, na message no iraingĩra, nĩgetha Ngai witũ amateithie, amarũĩrĩre na amahotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Tũheo rwĩmbo tũmaririkane na mahoya. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio, Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani, ndĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na aciari akwa nĩnengerete mũkũri, anjĩke ũrĩa ekwenda, roho wakwa mwarĩrĩria, ndũkandige ndĩ thĩna, nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni, o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria roho, ũrogocwo ũrokugio, ndĩire ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ. Nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu, ingagĩa ciĩranĩro. Caitani arotwo ũcukani ũrĩ itho, nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni, gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Caitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua, ũtanacoka rĩngĩ iyũria arĩa makwendete roho waku mũtheru, nĩguo mahote Caitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio, Mwathani wakwe mbere Gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngai witũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Tũthambie no tũtherie tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩgetha twagũthaitha ũtuĩke wa gũthaithĩka Ngai witũ. Nĩgetha twakwarĩria ũtuĩke wa gũtũthikĩrĩria na gũtwamũkĩria twakaya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Jesu kĩgongona gĩtheru we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno na nĩ twakũnenehia mũno. Mbere itũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ thimũ-inĩ ici nĩ irĩ na mabataro marĩa mandĩkĩtwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Makĩgerera ruo-inĩ, makĩgerera mathĩna-inĩ ma mĩĩrĩ ĩno mwathani wombire na guoko gwaku. Nĩ kũrĩ marandĩka makoiga me thibitarĩ mĩeri ĩrĩ, nĩ kũrĩ marandĩka makoiga me thibitarĩ ciumia ithatũ, nĩ kũrĩ marandĩka makoiga aciari ao matũrĩte ICU, nĩ kũrĩ marandĩka makoiga ciana ciao matirĩ na mwĩhoko nacio nĩ tondũ wa gũtindĩkwo nĩ mathĩna ma mwĩrĩ na mĩrimũ. Na tondũ we wĩ Ngai ũrĩa ũhonanagia, tondũ we wĩ Ngai ũrĩa wohoranaga, tondũ we wĩ Ngai ũrĩa ũrĩ tha, nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakũnenehia mũno we Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. Ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhete kamweke, ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhete mwanya ũyũ gũkorwo tũgĩthaithanĩrĩra athuri aya marwarĩte magakoma mathibitarĩ, gũkorwo tũgĩthaithanĩrĩra atumia aya marwarĩte magakoma mathibitarĩ, gũkorwo tũgĩthaithanĩrĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi ici ikomete mathibitarĩ na aya marĩ itanda-inĩ nĩ ruo. We Ngai ũiguaga tha, iguĩrĩra andũ aya tha. We Ngai ũhonanagia, ĩtĩkĩra kũhonia ndungata ici. Twamathaithanĩrĩra rũcinĩ rũrũ mwathani tũtegwĩtigĩra na tũkĩingĩra mathibitarĩ mothe marĩa marĩ thĩinĩ wamo, marĩ mabũrũri-inĩ ma Kenya, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai witũ na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Twaingĩra itanda-inĩ ici ciothe mathibitarĩ-inĩ maya thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe, na twetĩkia nĩ ũkũririkana athuri aya na nĩ ũkũririkana atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Twamathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa thambagia na ĩgatheria. Na twetĩkia Ngai nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhotani mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Aya marĩ macini-inĩ mwathani marute macini-inĩ. Aya macurĩtio magũrũ nĩ kunĩkanga mahĩndĩ mwathani mahonie. No nyitithanie mahĩndĩ maya nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Aya magũthĩtwo mĩtwe na makagerera ruo-inĩ nĩ tondũ wa surgery cia mĩtwe na maũndũ mangĩ, Ngai wakwa mwathani wakwa mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Aya mohetwo mĩgongo na tondũ wa kunĩkanga, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũiyũirwo nĩ ũtugi honokia andũ aya. Ũmarute ruo-inĩ rũrũ na ũmarute mathĩna-inĩ maya nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ kũrĩ metereire kũingĩra thieta ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩohoranagia na we wohoranaga mohore maruo-inĩ maya. We Ngai ũteithagia andũ arĩa wendete, ũka nĩgetha ũteithie andũ aku, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makirindi gĩkĩ gĩtĩkie na kĩmenye wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũhonanagia Ngai kĩgongona kĩama na ũkahonokania nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Wĩgocithagia na mĩrimũ ĩno ũkĩhonania na ũgĩka maũndũ manene nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Na nĩ tondũ wĩ wiki nĩwe wahũrirwo mĩtũnda ya mĩrimũ mwathani, ĩgĩkua mĩrimũ itũ yothe. Nĩ twathaithanĩrĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya marĩ mathibitarĩ-inĩ matiganĩte, aya marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte, makomete nĩ kũrwara mũthamaki wa thamaki. Nĩ kũrĩ angĩ marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa arata ao, Nĩ kũrĩ angĩ marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa ciana ciao. Nĩ kũrĩ angĩ marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa tũcũcũ na tũguka twao. Nĩ kũrĩ angĩ marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa aciari ao. O mũndũ ithenya-inĩ rĩrĩa arũgamĩte rĩa mũndũ ũrĩa ũrwarĩte mwathani. Rũcinĩ rũrũ nĩ twainamia mothiũ maitũ Ngai, tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũthaithĩka nĩ tondũ wa ruo rũrũ. Tũgĩgũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre gũthaithĩka nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩno. Ndungata ici nĩ ihatĩrĩrĩkĩte mũno mũthamaki wa thamaki. Nĩ magerete ruo-inĩ, nĩ magerete mathĩna-inĩ, nĩ magerete ũgwati-inĩ, nĩ magerete mĩaki-inĩ. Jehova ndũkareke andũ aya mahovanĩrio nĩ mĩrimũ. Ndũkareke mĩrimũ ĩno ĩnine indo ciao. Ndũkareke mĩrimũ ĩno ĩnine ũtonga wao. Na tondũ nĩ ũrĩ tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, maiguĩrĩre tha na ũmatoranĩrie. Nĩ kũrĩra nyandĩkĩire message mwathani ũtukũ, atĩ agandaga mwĩrĩ wothe, akaganda mwĩrĩ wothe, ona ũngĩmũtheca na cindano ndangĩigua, ona ũngĩmũtema ndangĩigua. Na nĩ mũrimũ ũmũnyitaga akaganda ndagĩka mĩrongo ĩrĩ, ndagĩka mĩrongo ĩtatũ, na hĩndĩ ĩyo ndakoragwo akĩigua kana akĩmenya. Mũthamaki we ũgandũraga mĩĩrĩ ya andũ aku, gandũra mwĩrĩ wa mũthuri ũyũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Mĩrimũ ĩngĩ ĩkĩrigana nĩ ĩrĩ ruo, Ngai wakwa mwathani wakwa harũrũkia hinya na ũnene waku, wĩgocithie na wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa anake aya na airĩtu ona ciana nyinyi. Ngetĩkia wĩ Ngai ũgwĩka maũndũ ma kwĩgocithia. Ndainamia mothiũ makwa ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mwathani, tũrĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu, tũgĩthaithanĩrĩra andũ aya maragerera ruo-inĩ, tũgĩthaithanĩrĩra andũ aya maragerera mĩrimũ-inĩ mĩritũ. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩonanie, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tuĩka wa kũmahonia na kũmaririkana. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ kũrĩ makoragwo mahingĩrĩirio mathibitarĩ nĩ tondũ wa kũremwo nĩ kũrĩha bills. We ũthamakaga, thamaka nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, reke hinya waku wonekane. We wĩgocithagia na andũ aku, wĩgocithie na andũ aya arĩa marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ na marĩ mĩciĩ-inĩ, maririkane no matoranĩrie. We Ngai wa igũrũ, ndĩretĩkia nĩ wĩkĩte ũndũ mwega na nĩ wĩgocithĩtie Ngai, na nĩ wohorete aya marĩ na maruo. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ kũrĩ mũtumia ũrarĩrire maithori akiuga araciarire mwana ũrakũra mũtwe na ndagĩka na ithaa, na tondũ nĩ wohoraga andũ maruo-inĩ, tondũ nĩ wohoraga andũ maithori-inĩ, ohora bamĩrĩ ĩno mwathani, ohora bamĩrĩ ĩno nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, ohora bamĩrĩ ĩno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ mwana wao wa mbere no arakũra gĩthũri na mũtwe ndagĩka na ithaa. Jehova we ũthamakaga na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ngĩkũririkania mabataro maya marehetwo metha-inĩ ĩno, na we nĩwe wamũrĩte metha ĩno na ũkamĩtua kĩgongona, na kĩgongona gĩkĩ ndũkareke gĩtige mũndũ ona ũkombo-inĩ, nĩ gĩaku wĩgocithie nakĩo. Ngai wakwa mwathani wakwa, mĩrimũ yothe ĩrathondekerwo kucimu ĩgaikĩria andũ aku nĩgetha ĩmanyarire meciria, maremwo nĩ kũrũgama njĩra-inĩ ciaku, maremwo nĩ gũkũgoca na gũkwambararia, ndamĩhũndũra yothe ndamĩerekeria kucimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, nĩ thengiũ we Ngai ũiguaga tha, nĩ thengiũ we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndambararia moko makwa na kũrĩ we mũthamaki wa thamaki, ngĩkwĩra rekereria hinya mwathani, ngĩerekeria moko maya kũrĩ andũ aya mwathani, ruo rũrũ rũmathengere na rũmathengere na rũmathengere, mĩrimũ ĩno ĩmathengere mũthamaki wa thamaki, na ĩcoke kũrĩa yumĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndambararia moko makwa ndĩmerekeirie kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ngĩtĩkia hinya wa kũhonania we nĩwe ũrekagĩrĩria, ngĩtĩkia hinya wa kuohorana we nĩwe ũrekagĩrĩria, ngĩtĩkia nĩ ũrĩ ũhoti Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya marĩ na maruo mwathani, marĩ mathibitarĩ-inĩ na angĩ nĩ kũingatwo maingatĩtwo mathibitarĩ-inĩ magakuĩra mũciĩ. Ndakanja roho wa ikuũ rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie na kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku. Wĩgocithie na atumia aya na athuri na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ tondũ nĩ andũ aku, na tondũ marehete mabataro kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na nĩwe ũthurĩte kĩgongona gĩkĩ na ũgakĩamũra. Jehova, mabataro maya me metha-inĩ ĩno ndamaneana na kũrĩ we nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩgocithie we Ngai mwene thayũ, wĩgocithie we Ngai mwene hinya, wĩonanie we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Jehova Jire, Ngai wakwa, mwathani wakwa, thamaka nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, honania nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ĩka ũndũ wa kwĩgocithia nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Harũrũkia hinya waku mwathani, Ngai wakwa mũnene wa nene. Ũtorania waku reke wonekane, ũhotani waku reke wonekane. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ũhoti ũyũ nĩguo ndarekereria itanda-inĩ ici, nĩguo ndarekereria mĩrimũ-inĩ ĩno yume andũ-inĩ aya ũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ, tondũ aya mena ruo nĩ arĩa ũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ, aya mena mathĩna nĩ arĩa ũkuĩire mathĩna mao, aya Ngai kĩgongona kĩama mena mĩrimũ mĩritũ nĩ arĩa ũhũrĩirwo mĩtũnda. Ndakũririkania aya nĩo wokire kuohora na no ũrathiĩ na mbere na kuohora, aya nĩo wokire nĩgetha ũteithie na no ũrathiĩ na mbere na gũteithia. We Ngai wa igũrũ wĩgocithie, we Ngai wa igũrũ wĩonanie. Ũhoti nĩ waku mwathani na hinya nĩ waku, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Thamakĩra athuri aya, mĩĩrĩ ĩno ĩramagia, mĩrimũ ĩno ĩramagia. Thamakĩra atumia aya, mĩrimũ ĩno ĩramathumbũra. Angĩ marwarĩte mĩrimũ ĩ thoni, ĩngĩ ona ndĩngĩgweteka Ngai, no tondũ nĩ ũrĩ hinya we ũrutũrũraga thoni thĩinĩ wa mĩrimũ-inĩ na mĩĩrĩ-inĩ ya atumia. Rutũrũra mĩrimũ ĩno ĩ thoni, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai hinya witũ, we wĩ Ngai mwĩhoko witũ, we wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ, thamakĩra mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhoti waku, mũraika ũrĩa wohoranaga, mũraika ũrĩa wĩ mĩtũkĩ. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩwe ndatha, erekera itanda-inĩ cia andũ aya, arangĩre itanda ici, andũ aya matikae kũiywo maiywo nĩ Caitani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wĩgocithie na wĩonanie. Ndehitha guoko-inĩ gwaku Ngai, kũrĩa kũrĩ ũhoti na kũrĩa kũrĩ hinya. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ndahitha kĩgongona gĩkĩ guoko-inĩ gwaku, kũrĩa kũrĩ ũhoti na kũrĩa kũrĩ hinya. Nĩ gĩthima weyete, reke kĩnyuo nĩ arĩa matarĩ ũhoti, reke kĩnyuo nĩ arĩa matarĩ hinya, reke kĩnyuo nĩ arĩa matarĩ na mwĩhoko, magĩe na mwĩhoko na magĩe na hinya, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Ngai we wĩonanagia, Ngai we wĩgocithagia, wĩgocithie rũcinĩ rũrũ. Cera mathibitarĩ-inĩ mothe, cera mĩciĩ-inĩ yothe ĩna arwaru, na wamarahũra na wamahonia. Nĩ tũgũkwambararia mwathani, nĩ tũgũkũgoca Ngai ũrĩ hinya. Nĩ kũrĩ maroiga matikomaga, angĩ ona matihotaga kũhinga maitho mao magĩkoma, na tondũ nĩ ũrĩ hinya mwathani, wĩgocithie na wĩonanie. Ndohora andũ aya mwathani, cioho-inĩ ici mohetwo nĩ mĩrimũ ya ndaimono, mĩrimũ ĩno ĩikĩtio kuma kusimu, ndamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩonanie we mwene hinya na mwene ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Oh, hallelujah. Jehovah nuhotagwo, yore hinya mũingĩ. Munene wa ita niwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Munene wa ita niwe ndehokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana. Mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kwĩhokera mothe chama ya ita tũhotagwo. Ngai ugĩte na uge waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kwĩhokera mothe chama ya ita tũhotagwo. Ithe tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacingimanĩrwo nĩ nduma nene. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Hallelujah. Amen, amen, amen. Nĩ tũgeretie no ithuĩ tũtingĩhota. Nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ ndungata ya Ngai Reverend Rachel. Ngai amũrathime mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũririkane ciana citũ. Na tũririkane ciana ici igerete maruo-inĩ nĩ tondũ wa kuona aciari ao magĩcoka na thutha, nĩ tondũ wa kuona aciari ao nĩ makinya handũ maremwo. Ira nĩ marahotaga kũrĩa na kũnyua, no ũmũthĩ nĩ kũrarĩra marararĩra. Mwana akarũthĩrĩria ũguo akona ũcio nĩ baba, ira nĩ arahotagĩra nĩ arahotaga kũngũrĩra kũndĩhĩra school fees, ũmũthĩ ũyũ ndanahota. Ũcio nĩ mam, ira nĩ arahotaga kũngũrĩra ona gakuo ga gũcenjia, thikũ ici ndarahota. Rekei tũririkane ciana ici nĩ nyingĩ na twĩ nacio mĩciĩ-inĩ, na nĩ andũ maragerera mathĩna-inĩ na stress-inĩ, na ciahota kũmaingĩria maũndũ-inĩ ma waganu magĩciria kũu nĩkuo mekuona thayũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Rekei tũririkane ciana ici. Ũmenye ũgĩtahwo ũtahagwo mbere ya ciana ciaku, ũkĩhingĩrwo nyũmba ũhingagĩrwo nyũmba mbere ya ciana ciaku, ũgĩtunywo mũgũnda ũrĩa wĩ waku ũtunyagwo mbere ya ciana ciaku. Mwathani arogocwo. Na kiugo gĩkĩ no kĩrathiũrũrũka meciria-inĩ makwa. Mwana agĩkũria, baba, ũguo nyũmba ĩno ndĩkoragwo ĩ itũ tondũ nĩ yatahwo? Ũguo ngari ĩno ndĩkoragwo ĩ itũ tondũ nĩ yatahwo? Nĩ ruo rũnene. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo nduka ĩno ndĩkoragwo ĩ itũ, si wenyewe basi wamechukua? Bwana asifiwe sana. Maũndũ mangĩ no tũhũthie tondũ hihi matingorete kana matigũkorete, no nĩ ruo rũnene. Mwathani arogocwo. Rekei tũrũgame mwanya-inĩ nĩ tondũ wa ciana ici, na twĩre Ngai amaririkane tu na mahotanĩre, na matikagĩo nĩ roho wa kwenda kwĩĩka ũru, kwenda kwĩyũraga, kwenda kwĩruta muoyo, tondũ ciana nyingĩ tondũ cionaga matingĩenda kuona aciari ao magĩthĩnĩka, matingĩenda kuona aciari ao makĩgerera ruo-inĩ, matingĩenda kuona baba wao kana mamu wao, dadi wao kana mamu wao akĩgerera ruo-inĩ, matingĩenda. Mwathani arogocwo. Na ciana cia ihinda rĩrĩ ti ta cia hau kabere. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rekei tũhoe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ngoro citũ nĩ irĩ na maruo na mathĩna nĩ tondũ wa ciana iria ũtũrathimĩte nacio. Tũgacoka ũgatũrathima na biacara, na ũgatũrathima na mĩciĩ maitho-inĩ ma ciana ici. Maũndũ magacoka makagarũrũkana, tũgakorwo twĩna mathirĩ we mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Nyũmba ici ikehera moko-inĩ maitũ, ciana ici ikĩyonagĩra. Ngari ici ikehera moko-inĩ maitũ, ciana ici ikĩyonagĩra. Indo citũ ikahũrĩrwo ngengere, ciana ici ikĩyonagĩra. Tũgoka gũtahwo nĩ atahani ciana ici ikĩyonagĩra. Twanengerana ciana ici moko-inĩ maku. Jehova theria meciria mao ona ngoro ciao. Ndũkareke maikĩrie roho wa depression nĩ Caitani makĩũria kaĩ gũikaraga atĩa na kaĩ gũthiaga atĩa. Ngai wakwa mwathani wakwa aingĩ ao nĩ meyũrĩtie ciũria nyingĩ ona makagerera maruo-inĩ maingĩ kũringana na ũrĩa aciari maratwĩra na maranjĩra. Nĩ tondũ mona ngari yao nĩ yatahwo, mona nyũmba yao nĩ yatahwo kana mũgũnda wao nĩ watahwo, ciana ici nĩ igeragĩra ruo-inĩ itangĩhota kwaria. Angĩ nĩ moragia aciari ciũria nditũ na angĩ matihotaga kwaria. Makiraga ũguo na maka develop depression mũthamaki wa thamaki. Twahera mehia maya mwathani. Ririkana ciana ici Ngai wa igũrũ. Twatheria meciria mao na thakame ya Jesu Kristo. Twatheria ngoro cia ciana ici na mwaki wa Roho Mũtheru. Na twetĩkie tondũ wĩ Ngai nĩ ũkũrũa mbara ĩno. Igua tha nĩ tondũ wa ciana ici. Igua tha nĩ tondũ wa anake aya na airĩtu aya magereire ruo-inĩ nĩ tondũ wa kuona aciari ao magĩcoka na thutha, nĩ tondũ wa kuona aciari ao makĩremwo nĩ kũmathomithia na kũmarĩhĩra school fees, nĩ kuona aciari ao nĩ maremwo no nĩ marahotaga. We ũthamakagĩra ngoro cia ciana, we ũthamakagĩra ngoro cia anake na airĩtu, thamakĩra ngoro cia anake aya na airĩtu aya arĩa marĩ na ruo nĩ tondũ aciari ao nĩ maremwo nĩ kũmathomithia. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ maririkane na ũhingũre njĩra cia mĩthemba yothe. Ũrerire arutwo aku ciana irekwo ciũke kũrĩ we. Jehova matige gũcigiria. Nĩ kũrehe twarehe ciana ici moko-inĩ maku nĩgetha ũmaririkane na ũmahotanĩre. Ruo rwagĩire maitho-inĩ ma Hagari, thĩna wagĩire maitho-inĩ ma Hagari, nowe nĩ waiguire mũkayo wa Ishumaeli. Igua gũkaya na gũthaithana gwa ciana ici. Thĩna na werũ nĩ ũgeretwo nĩ athuri aya na atumia, na magakinya handũ magatiganĩria ciana ici, onao magacikia ta itĩna rĩa rĩikia rĩa mĩguĩ, o ta ũrĩa Hagari ekire. No rĩrĩ mũthamaki wa thamaki nĩ waiguire mũkayo wa Ishumaeli, nĩ waiguire kĩrĩro gĩa Ishumaeli, nĩ wonire nyota ya Ishumaeli na ũkĩringwo nĩ tha. Ũgĩtuthũra gĩthima gĩgĩtwo Birishiba, narĩo rĩtwa rĩaku rĩgĩtĩo na rĩgĩkumio ona ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mawĩko maku. Tuthũrĩra ciana ici ithima nĩ tondũ mũkayo wao nĩ ũgũkinyĩrĩire. Mũkayo wa anake aya nĩ ũgũkinyĩrĩire, kĩrĩro kĩao nĩ gĩgũkinyĩrĩire, kĩrĩro kĩa airĩtu aya nĩ gĩgũkinyĩrĩire. Mũthamaki ringwo nĩ tha, ũtuthũre gĩthima kĩrĩ na hinya na kĩrĩ na ũhoti, ũtuthũre gĩthima kĩrĩ na ũtorania Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ wa ruo rũrũ ciana igereire. Nĩ kuona aciari ao nĩ maingatirwo mĩciĩ, nĩ kuona aciari ao nĩ matunyirwo mĩgũnda, nĩ kuona aciari ao biacara nĩ ithirire. We mũtuthũri wa ithima, tuthũra gĩthima nĩ tondũ wa ngoro cia ciana ici. Angĩ matingĩmenya kũrĩa mangĩthiĩ na ũrĩa mangĩka, tondũ mwĩhoko wao nĩ Ngai ĩno ya kerĩ, na nĩyo woigire tũtĩe Ngai ĩno ya kerĩ. O ũguo mehokete aciari ao, tiga kũreka mone aciari ta maramathinĩkania. Ngai we wa igũrũ, tondũ ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, we Ngai ũrĩ igũrũ mũno, tuthũra ithima mũthamaki wa thamaki. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, tuthũrĩra ciana ici ithima. Hagari nĩ akinyĩte mũthia, athuri aya nĩ makinyĩte mũthia, nĩ maingatĩtwo kũrĩa makoragwo, Nĩ maingatĩtwo kũrĩa matindaga, nĩ matharĩirio ibanda ciao, nĩ matharĩirio nyũmba ciao cia mawĩra. Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ marutũrũrĩtwo biacara-inĩ nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ makarigithia andũ. We tondũ wĩ Ngai mũthamaki wa thamaki, tuthũrĩra ciana ici gĩthima. We waiguire mũkayo wa Isumaeli ũgĩtuthũra gĩthima werũ-inĩ, ruo-inĩ rũrũ mwathani ririkana ciana ici, mathĩna-inĩ maya mwathani ririkana ciana ici, ũtuthũrĩre aciari ao gĩthima, ũtuthũre gĩthima kĩngĩ nĩgetha matũre makwambararĩtie, matũre makũgocete na makũnenehetie, moigage tiga nĩ Ngai maũndũ maya tũtingĩrĩ namo, tiga nĩ hinya wa Ngai nĩ tũngĩathirire. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, tũririkane no tũhotanĩre mũno. Ririkana Ngai wakwa mwathani wakwa, ciana ici itirĩ ũndũ ciũĩ, matirĩ na ũmenyo menaguo, no nĩ marĩ na ruo meciria-inĩ nĩ kuona aciari ao nĩ makinyĩte mũthia. Ndathaithanĩrĩra ciana ici mũthamaki wa thamaki, ngĩkwĩra nĩ tondũ wa ciana ici tuthũra ithima mũthamaki wa thamaki, matuthũrĩre ithima nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, wĩgocithie na wĩonanie. Ndanengerana ciana ici moko-inĩ maku, ngĩkwĩra ũmaririkane na ũmahotanĩre mũthamaki wa thamaki. Ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre kwĩgocithia na kwĩonania, na tondũ nĩ ũrĩ tha na mabataro maya me kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ wa hinya waku na ũnene waku, nĩ tondũ wa tha ciaku mwathani, reke mohoke thĩna-inĩ ũrĩa marĩ thĩinĩ waguo. Nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri ũrĩa ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, igua tha mũthamaki wa thamaki. Nĩ matũ makwa maiguĩte, nĩ maitho makwa monete, reke hinya waku wonekane na ũtorania waku wonekane. Naya matũmĩte mabataro mao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Jehova maririkane no matoranĩrie, nĩgetha moigage nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga, nĩ kũrĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ, nĩ kũrĩ Ngai wĩkĩranaga hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩgocithie Ngai, wĩonanie, tuthũra ithima ici nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. We waiguire mũkayo wa Isumaeli, we waiguire mũkayo wa mwana ũyũ, ũkĩehereria nyina maithori, ũkĩehereria nyina maithori na ũkĩmũgiria mo. Nĩ akinyĩte mũico akona nĩ megũthira, na akona nĩ megũkua, na akona nĩ makinya mũthia biũ. Ngai ũkĩigua mũkayo wa mwana, wĩgocithie Jesu kĩgongona gĩtheru. Ona kĩrĩro gĩa anake aya na airĩtu aya aciari ao magereire maruo-inĩ na mathĩna-inĩ, wĩgocithie. Ihoya rĩngĩhoywo nĩ ciana ici Ngai, Jehova rĩcokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũkwĩonania. Ndĩ moko-inĩ maku mwathani, ngĩkwĩra korwo ndetĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, igua kĩrĩro gĩa ciana ici. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ndoka kũrĩ we Ngai, Oh. Ngai mwene hinya, Ngai ũrĩ tha nyingĩ, nĩwe weheragia ruo. Witho wakwa mũrũmu ndagũthaitha we Ngai wakwa thondekera ngoro ĩno. Eheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Eheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Kiugo gĩaku kĩroiga nĩũthuthuragia ngoro ũkahithũria meciria tondũ ndũngĩhithĩka. Na niĩ Ngai mũnyũmbi ndakũnengera ngoro ĩiyũirwo nĩ maruo wĩinamũre ngoro ĩno. Eheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Eheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Ngoro ĩno yakwa Ngai hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩ na ruo indaga ndĩthikĩire ngoro ĩtarĩ na thayũ mũcayo niĩ njayaga maithori niĩ njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno mĩehererie maruo. Eheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Eheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Hana wa Fanueli akuĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo. Eheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Eheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Eheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Eheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Amen, amen. Ũnjehererie ruo nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ ndungata ya Ngai Reverend Lecho. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ciana ici nĩ igerete maruo-inĩ maingĩ, no Ngai witũ nĩ egũthengia ruo rũrũ. Ngai witũ nĩ egũthengia thĩna ũyũ, tondũ Ngai nĩ aiguĩte mũkayo wa ciana ici. Ngai nĩ aiguĩte mũkayo wa anake aya na airĩtu. Mwathani arogocwo. Nao andũ arĩa mageragĩria aciari a mũndũ ruo-inĩ na mathĩna-inĩ, ihinda nĩ rĩgũkinya onawe ruo rũu rũgũkinyĩrĩre. Tondũ andũ aingĩ maikagio thĩna-inĩ nĩ andũ. Andũ aingĩ maikagio mathĩna-inĩ nĩ andũ. Onawe to gũkorwo kwĩ mũndũ wanagũkania gwĩka ũndũ mwega. Ndũkanathikĩrĩrie mũndũ ũragũkania gwĩka ũndũ mwega. Nĩ kũrĩ mũndũ ũgũkanagia gwĩka ũndũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ Ngai, ndũkanamũthikĩrĩrie. No mũndũ ũragũtara ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩhana na ũrĩa gĩtariĩ, mũthikĩrĩrie. Nĩ tũkũrũgama ndagĩka nyinyi na andũ arĩa marĩ na mathirĩ, na andũ arĩa matahĩtwo indo ciao, Ngai amaririkane na amatoranĩrie. Mwathani arogocwo. Mbugĩrĩrio nĩ nene ariũ na arĩ ithe witũ, ruo nĩ rũnene, maithori nĩ maingĩ, athuri nĩ atahe nyũmba ciao na mĩgũnda yao, atumia nĩ matahĩtwo nyũmba ciao na mĩgũnda yao, nĩ matahĩtwo biacara ciao, nĩ matahĩtwo indo ciao nĩ tondũ wa mathirĩ. Na ti kũgũtara andũ aya magũtarĩte. Gũtirĩ wonaga mbeca cia rũni agathiĩ kũrĩa kana kũnyua, macioyaga magathiĩ kuonjorithia, no roho mũru akaingĩra thĩinĩ wa biacara-inĩ, thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ, akĩenda kũnyarira ngoro ĩno ya mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ, kana mwanake ũyũ na mũirĩtu. Indo ici igoka ikahurunjũka, mũndũ ũyũ akaremwo nĩ kũrĩha rũni, akaremwo nĩ kũrĩha mathirĩ, nginya agakinyĩra nĩ handũ ha gũtahwo. Ariũ na arĩ ithe witũ, ndĩrakwĩrire ona wona nĩ ũrahota gũ service rũni rwaku, menya wĩ candidate ya kũreherwo marũa ma auctioneers. Kũrwaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ, kũrwaga gũkinyanĩra ũguo thĩinĩ witũ, no nĩ wega kũrũgama mwanya-inĩ. Nĩ wega kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa andũ aya. Ngai witũ amaririkane na amatoranĩrie. Nĩ kũrĩ andũ indo ciao ihũrĩirwo ngengere, na ici ihũrĩirwo ngengere na TV itigũthiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ kwĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ biũ biũ mĩgũnda yao nĩ mĩthiu, nyũmba ciao nĩ thiu, moko-inĩ manyu nĩ marathime. Ririkano na indo cia Ayubu ciathirĩte ũguo, na matiahĩtanĩtie na Ngai. Ti kuga we nĩ kũhĩtania ũhĩtanĩtie na Ngai wa igũrũ. Indo ciaku nĩ igũcoka moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ atumia ndigwa mararara nja, kũrĩ na andũ magũrĩte mĩgũnda yao na nyũmba ciao, na we ũgũraga indo cia auctioneers, we ũgũraga indo cia gũtahwo, nĩguo ndĩroiga na ndĩroiga ũguo nyanĩrĩire. Menya wĩ mũrume nĩ kiugo kĩa Ngai. Menya wĩ mũrume nĩ kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ igũrũ. We ũrĩ roho wa ũkoroku, na no ndĩroigire mũgambo ũcio rĩngĩ na ndiĩtigithĩria kũuga o nginya rĩrĩa ndĩrĩigua ũndũ ũcio nĩ wathira thĩinĩ wakwa, to ti niĩ mũwĩkĩri. We ũrĩ roho wa ũkoroku wa kũgũra ngari cia gũtahwo, we ũrĩ ũkoroku wa gũtaha, wa kũgũra metha cia gũtahwo na nyũmba cia gũtahwo, ũtonga ũcio waku wothe ũkũrĩra iria-inĩ tondũ nĩ ũkoroku ta wa ngũrwe. Na wa kĩndũ gĩtagwo ngui nĩ ũgũthira. Mwathani arogocwo. Ndwĩgĩa thayũ na mũgambo ũcio ndaũrekereria rĩera-inĩ, na ũtigĩrĩre nĩ waũigua, na wathiĩ irima ndũkae kũũigua ũigue. Ndwĩgĩa thayũ na ndwĩgĩa gĩkeno, we ũcaithĩtie ciana cia ndigwa, we ũcaithĩtie athuri a ndigwa na atumia a ndigwa. Ndwĩgĩa thayũ na ndwĩgĩa gĩkeno. Indo icio ũrona ciĩ nyingĩ ta itũndi icio ũraigĩrĩra metha-inĩ igakorwo ciĩ nyingĩ na nĩ cia gũtahwo cikũrĩra iria-inĩ. Wĩtĩkie mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ũkoiga mũgambo ũcio nĩ ndaũiguĩte handũ. Na cikũrĩra iria-inĩ ũtarigithathĩtwo nĩ ciana ciaku, ndũrĩ kũndũ ũgũthiĩ. Ngai aroiguĩrĩra atumia a ndigwa tha, Ngai aroiguĩrĩra athuri a ndigwa tha na ciana cia ngoriai. Angĩ maratahwo indo ici na cina maithori tondũ maithe mao nĩ makuire me mbĩrĩra, tondũ aciari ao nĩ makuire me mbĩrĩra, na tondũ nĩ marĩ na karũni na nĩ marĩ na gathirĩ. Andũ aya akoroku na aya eyendi na andũ endi mbia na andũ matangĩteithũrĩkana na andũ matangĩtarĩka na andũ matangĩigua, makona mwanya mwega na kamweke kega ga kũgũra indo icio tondũ gũtirĩ na mũndũ wa gũcidefend. Ciana icio ikoimĩra bara, atumia acio makoimĩra bara, no kwĩ Ngai matu-inĩ ũregocithia. Na ũrore mũndũ ũcio wa itũũra rĩaku, ũcio ũtahaga indo cia atumia a ndigwa, ũcio ũgũraga indo cia atumia a ndigwa na athuri a ndigwa, ũrore kana mũtwe wake wĩ nomo. Nĩ ekũnyarirĩka aga kwĩrira na aga gũcokia kĩrĩa atunyanĩte. Cokia indo ciene icio tunyanĩte, cokia indo ciene icio ũgũrĩte na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ harari. Nĩ njũĩ nĩ ũhakanĩte magoti-inĩ guothe, nĩ ũhakanĩte mawabici mothe nginya ma mĩgũnda, na ũgekĩrwo maũndũ marĩa mbeca ciaku ũrenda ciĩkĩrwo, na ci moko-inĩ maku na ũkaigua ũiganĩire tondũ wĩna maratathi. Mekũrĩra iria-inĩ mũthenya barigici tondũ Ngai nĩ Ngai. Mekũrĩra iria-inĩ mũthenya barigici tondũ Ngai nĩ Ngai. Na ikũra wĩroreire. Mwathani arogocwo. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũnene, nĩ tuoete marũni kũndũ gũtiganĩte. Tũteithie no tũhotithie kũhota kũrĩha marũni maya. Twĩna mathirĩ kũndũ gũtiganĩte, tũhotithie kũrĩha mathirĩ maya. Twehererie thoni ici Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. We Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ mahũrĩirwo indo ciao ngengere, mena ruo na maithori na kĩeha, na nĩ kũrĩ andũ marĩ magũrũ me mĩtũkĩ magũthiĩ kũgũra indo ici ihũrĩirwo ngengere, makanie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki wa thamaki, nĩ kũrĩ andũ marĩ mĩtũkĩ mateng'eraga kũgũra ngari ici ihũrĩirwo ngengere, makanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ kũrĩ andũ mateng'eraga kũgũra mĩgũnda ĩno, makarutũrũra atumia a ndigwa na ciana cia ndigwa mĩgũnda-inĩ yao, nĩ tondũ mena hinya na ũhoti na nĩ moĩkaine. Jehova, indo iria ciĩ moko-inĩ mao maga kũgarũrũka na kwĩrira, reke ciũrĩre maĩ-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũthamakaga na we wĩkĩraga hinya, uma mũgambo ũyũ thutha mũthamaki wa thamaki, no tuĩke wa kũririkana atumia a ndigwa na athuri a ndigwa na ciana cia ndigwa. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene Mwathani, wĩgocithie. Nĩ njũĩ nĩ marĩ na hinya mũingĩ na connection nyingĩ cia magoti-inĩ na kwa mĩgũnda na kũrĩa kũngĩ, no tondũ nĩ wĩgocithagia Ngai, wĩyonanie, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twaneana atumia aya na athuri moko-inĩ maku, aya marĩ na maruo nĩ tondũ wa gũtahwo na gũtunywo indo ciao. Ndamanengera na moko-inĩ maku, ndamanengera na harĩ we Mwathani Jehova Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rũa mbara ciao, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen. Amen. Nĩngwĩhoka o thakame na ũthingu wa Mwathani, ndingĩhoka rĩtwa rĩngĩ no rĩa Mũhonokia. Nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, ngwĩhoka o thakame. Mahinda manene ndĩhokaga ngũga yake, rĩrĩa ngucagio nĩ ũũru, hoyaga Jesũ andeithie. Nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, ngwĩhoka o thakame. Nĩndeithagio nĩ mwĩhĩtwa na kĩrĩkanĩro gĩake, nĩtheragio mehia mothe nĩ ũndũ wa thakame. Nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, ngwĩhoka o thakame. Nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, ngwĩhoka o thakame. Haleluya. Rekei twĩhoke thakame ya Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki, Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Andũ nĩ magereire maruo-inĩ na mathĩna-inĩ, na andũ nĩ magereire maũndũ-inĩ maritũ. Nĩ kũrĩ andũ angĩ makoragwo maigaga biacara na itimateithagia, makagerio makagerio makagerio, na ndarũthĩrĩria ndĩronire nĩ ngũcokera gĩthomo kĩu hĩndĩ ĩngĩ. Nĩgetha andũ a Ngai metaũkwo na memenye. Tondũ ndĩrakwĩrire nĩ kũrĩ andũ marijectagwo nĩ thahabu na betha. Nĩ kũrĩ andũ mafacaga rejection ya ũtonga biũ. Na ndĩrakwĩra nĩ mũrita ũkoragwo ũhandĩtwo thĩinĩ wa ngoro-inĩ ya mũndũ na ndekũmenya. No twathoma nĩ ũgũtaũkwo na nĩ ũkũmenya. Nĩkĩo ũgeragia biacara ĩno ĩkagwa, wageria ĩno ĩkagwa, ndũrateithĩka na ndũrĩ umithio ũrona. Thahabu na betha nĩ cia Ngai witũ, na Ngai witũ nĩ etĩkĩrĩtie ũhoro wa kuonjorithia ũrĩa kwagĩrĩire. Ũguo nĩ ũbatiĩ nĩ kuonjorithia kũrĩa ũronjorithia wone umithio nĩ tondũ wakuo. Ngai ndarijectĩte ahũri a biacara, Ngai ndarijectĩte mũndũ ũrutaga wĩra na moko make. Ngai ndarijectaga ũndũ ũcio. Ngai akenagĩra mũndũ ũraruta wĩra na moko make, na ti kuga wĩra ũrĩa ũraruta na moko maku atĩ no ũrĩa wandĩkĩtwo. Ona ũrĩa ũraruta wĩ waku arĩ biacara ya kũhĩhia mbembe, arĩ biacara ya kwendia matunda, arĩ biacara ya kwendia iria, arĩ biacara ya kũrĩma, Ngai nĩ arathimaga wĩra ũcio. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ magerete ruo-inĩ, maigĩte biacara nyingĩ mũno itangĩtarĩka na makahũthĩra mbeca nyingĩ mũno, na ingĩ nĩ mathirĩ makoragwo moete. No ũgakoraga mũndũ ũcio ndarĩ na gĩkindĩrio ũndũ-inĩ ũcio. Ngai witũ arogũteithia na akuohore thĩna-inĩ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ bamĩrĩ, hũthĩre kiugo gĩkĩ, itakoragwo irĩ mbere kana thutha biacara-inĩ. Ũgakoraga othe marageria ũndũ ũkarema. Ũgakoraga your sister arageria ũndũ ũkarema, o nawe wageria ũkarema, your brother ageria ũndũ ũkarema. Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Nawe wĩ harĩa ũrĩ, Ngai witũ akũririkane na akũhotanĩre. Na Ngai akuohore ruo-inĩ rũrũ, na Ngai akweherie gĩthagathago-inĩ gĩkĩ gĩa gũkorwo o ũrĩa wageria nĩ waremwo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai arathime wĩra wa moko maku. Moko macio maku matikũhunithia hĩndĩ ĩngĩ. Moko macio maku matikũhurunja hĩndĩ ĩngĩ. Moko macio maku nĩ marathime. Matikũharagania nĩ gũcokanĩrĩria megũcokanĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ andũ marutĩte wĩra kũndũ mĩaka mĩingĩ, no mationaga ũrĩa mareka na mbeca iria marathũkũma. Nĩ kũrĩ andũ nao marũmarũmagwo nĩ mbeca, maheagwo mũcara mũnene mũno. No anyita mbeca icio, athiaga agaciga handũ kĩrabu-inĩ, anyuage o tũnini. Acitwaragĩra mũrembo wa kĩrabu, akamwĩra nĩ ndarĩhwo, njigĩra ici haha, njũkage nganyua gatinagia hau. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ kũrĩ andũ manekora me cioho-inĩ cia gĩthemba kĩu. Ona nĩ kũrĩ andũ manekora aciari ao me kĩoho-inĩ kĩa mũthemba ũcio. Ũgakoraga mũthuri aruta wĩra, arĩhwo mũico wa mweri, atwara mbeca kĩrabu, handũ aitwarĩre mũtumia wake. Tondũ wĩra wake nĩ kũnyua, nĩ kũnyua, nĩ kũnyua. Ĩkoragwo arĩ rejection, ĩkoragwo arĩ financial curses. Na Ngai nĩ egũtũtigithũkania na irumi ici. Ngai nĩ egũtũhonokia ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai arathime wĩra wa moko maitũ, na indo citũ citigatuĩke cia tũhũ. Na ũngĩkorwo wĩ thĩna-inĩ ta ũcio wa kũiga biacara ĩno rũcinĩ, ũkona ti njega, ũkaiga biacara ĩno ningĩ thaa inyanya ũkona ti njega, atĩ ndũrĩ ũratuĩka stable. Hoya Ngai mũno agũteithie na akũhotanĩre. Mwathani arogocwo. Na nĩndĩretĩkia nĩ tũkũhoya, na no kũrĩ andũ tũhoete nao, na Ngai nĩ egwĩka ũndũ wa kwĩgocithia. Andũ a Ngai, ihinda rĩa maithori ma andũ arĩa metĩkĩtie Ngai nĩ mathiru. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũkonaga we oparĩtaga thĩinĩ wa sako-inĩ ya mathirĩ. Woya thirĩ haha, ũgathiĩ ũkarĩha haha. Woya kĩama haha, Ũgathiĩ ũkarĩha kĩama gĩkĩ, woya kĩama gĩkĩ ũgathiĩ ũkarĩha brother nĩ arendetie ng'ombe yake nĩgetha akũnengere ngiri 50. Bwana asifiwe sana. Wona wanengera na hau ningĩ ũgoka ũkoya haha, ti ndũrĩ wĩra ũrutaga, gũtirĩ ũndũ mbeca ici igũteithagia, cithiũrũrũkaga ũguo. Ngai arokuohora kĩoho-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ tũkũhanda biacara citũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ tũkũhanda mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ tũrutĩte icunjĩ cia 10, nĩ tũrutĩte sacrifice, nĩ tũrutĩte mĩhothi ya kwĩyendera, nĩ tũrutĩte love offering. Ũguo indo citũ ciĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tũtibatiĩ gũthiũrũrũkwo nĩ thahabu na betha. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ruo rũrũ andũ aingĩ nĩ magereire thĩinĩ waruo, no ĩtĩkia ũrĩa kiugo kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi atĩ kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai, we nĩwe kiugo kĩu kĩorotete. Tondũ wĩ mũndũ mũthingu wa Ngai, wĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai, kĩndũ kĩu wĩnakĩo kĩnyinyi nĩ gĩkũgĩa kĩguni mũtũrĩre-inĩ waku. Mwathani arogocwo. Kĩndũ kĩu wĩnakĩo kĩnyinyi nĩ gĩkũgĩa kĩguni, nĩ gĩgũtuĩka kĩndũ gĩa ũteithio maitho-inĩ maku. Na ciringi ĩyo wĩnayo nyinyi nĩ Ngai ũrĩkũheaga ũgĩ wa kũmĩhũthĩra, na nĩ Ngai ũrĩkwĩraga gerera haha, nĩ Ngai ũrĩkwĩraga gerera haha, na Ngai nĩ egũkũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ kũrĩ andũ mohirwo cioho-inĩ cia biacara, nĩ kũrĩ andũ mohirwo cioho-inĩ cia mawĩra. Ndohora athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndamohora cioho-inĩ ici mohetwo nĩ ndaimono. Angĩ nĩ mbeca mahoranagia kuma rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Reke indo cia andũ aku inyite moko, arĩa wĩthurĩire na ũkeyamũrĩra, na arĩa matuĩte matua mega na marũmu ma gũkũinamĩrĩra na kuga wĩ Ngai, na makarũgama wega kiugo-inĩ gĩaku, makarũgama wega ũthamaki-inĩ waku. Jehova, rathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu, wĩgocithie na indo iria tũrathimaga moko-inĩ maitũ nacio, ciĩ nyinyi kana ciĩ nyingĩ. Reke ituĩke ũteithio kũrĩ ithuĩ na ituĩke ũteithio kũrĩ wĩra waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Ngai nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Thamakĩra biacara cia athuri aya, thamakĩra biacara cia atumia aya, thamakĩra biacara cia anake aya na airĩtu aya. Na tondũ marutaga biacara genuine aya, tondũ nĩ magwĩtigĩrĩte na nĩ makwendete, na kũrĩa mandĩkĩtwo mwathani mamũkagĩra mĩcara ya thigino yao, mateithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, na ũrathime kĩrĩa gĩũkaga moko-inĩ mao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũiga moko-inĩ maku mwathani, tũĩ we nĩwe thayũ witũ, tũĩ we nĩwe gĩkeno gitũ, na tũĩ we nĩwe mwĩhoko witũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici, ndaria hinya waku ũmakinyĩrĩre. Biacara iria athuri aya maigĩte na atumia na anake na airĩtu, reke wega waku ũmaigane. Reke andũ aya mwathani matigatuĩke mekũruta wĩra wa tũhũ, mage umithio, mage maciaro. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie Ngai. Rathima biacara cia athuri aya, rathima biacara cia atumia aya, anake na airĩtu, rathima mawĩra marĩa andũ aya mararuta, marĩ ma kwandĩkwo na marĩ ma kwĩyandĩka. Rathima mũtũrĩre wao mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Ndungata ici cianarũgama na wĩra ũyũ, ndungata ici cianaruta icunjĩ ciao cia 10 kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndungata ici cianehokeka na magongona maritũ, ndungata ici cianehokeka na love offering, ona manaruta sacrifice cia mĩthemba mĩingĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki, manahũthĩra thimũ ici, manahũthĩra account number, manahũthĩra paybill number, ndũkanareke andũ aya manyarirĩke, na ndũkanareke biacara ciao inyarirwo nĩ caitani, ndũkanareke mawĩra marĩa marutaga magagio nĩ ndaimono, ndũkanareke mĩnoga yao ĩtuĩke ya kũra. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, Ti itherũ manahũthĩra thimũ ici, manahũthĩra account number, manahũthĩra paybill number. Aya nĩ andũ aku Mwathani, wĩgocithie nao. Nao arĩa matarĩ na mwĩhoko nĩ tondũ wa mawĩra marĩa marutaga, ndametĩria mwĩhoko igũrũ rĩa kĩrĩa ũgwĩkĩra moko-inĩ mao. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, moko maitũ nĩ marathime. Tũrathimĩre moko maya Mwathani, tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre Ngai wakwa, Mwathani wakwa, miumagarĩre-inĩ itũ na mĩhũndũkĩre-inĩ itũ, tondũ tũrĩ andũ aku. Nacio indo iria tũkuona Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, reke ikũgocithie na igũtĩithie. Thahabu na betha iria tũkuona, reke igocithie rĩtwa rĩaku, reke itĩithie rĩtwa rĩaku, reke irute wĩra waku mũthamaki wa thamaki. Biacara citũ ci moko-inĩ maku, mawĩra maitũ me moko-inĩ maku. Nĩ thengio we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, tondũ ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Tweiga harĩ we, tũĩ we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe thayũ witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Andũ a tene rĩrĩa maremire, makĩrega hinya wa igũrũ, makiuga hinya wa gũkũ thĩ nĩũkamarega mũnyaka. Honokia we Jehova, torĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Ngai akiuga ndũraga muoyo, ndingĩtũrania na indo njũru. Kũhingũra mbura ya igũrũ, kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira. Honokia we Jehova, torĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Agĩthaithana akiugaga, Jehova ndagarũrũkaga. Nĩtwake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova, torĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Makĩgũithia nyũmba ya Nuhu, mena hinya wa ngoro ciao. Makiugaga irĩma nĩ nene, nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova, torĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra hingo nĩ kinyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova, torĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtaga Honokia we Jehova, toria wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova, toria wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ amũhotanĩre ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ wega maũndũ marĩa twahoya na twathaithana nĩ tondũ wamo Ngai nĩ ekũmaigua na nĩ ahingĩtie. Arĩa twahoya nĩ tondũ wa mũrimũ Ngai witũ nĩ amaho, nĩ tondũ wa mĩrimũ Ngai witũ nĩ amahonetie. Na nĩ ndĩretĩkia kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka. Nĩ kũrĩ mũtumia ũmwe wacokia ngatho mũno, anjĩra nĩ weka wega nĩ kũririkana ciana ici, tondũ nĩ ndĩrarĩ na ũira wa ciana cia my brother cigereire thĩna-inĩ ta ũyũ, nĩ tondũ wa baba wao kuona agĩtahwo. Yes, Ngai witũ amaririkane na ameke wega. Ũndũ ũcio na aranjĩra ti mũthiru, nĩ ũndũ wa-affectĩte ciana mũno na nduonekaga tarĩ ũndũ. Na aciari nĩ wega kũ prepare ciana, ũgĩthiĩ kuoya gathirĩ ka mũndũ na hau tiga kuoya wĩhithĩte. Anga nĩ wega kũigagĩrĩra ũndũ ũyũ metha-inĩ, ũkawĩka mwĩ kĩndũ kĩmwe, mũkawĩka as a family na mũka prepare ciana. Nĩ mbeca twakomba handũ, na mbeca ici nĩ irĩhagwo na irĩhagwo na interest, na mũhoe Ngai tũtikaremwo nĩ kũrĩha. Ũndũ ũcio anga nĩ mwega. No rĩu nĩ tondũ wa athuri kwĩihũria, nĩ tondũ wa atumia kwĩihũria, maũndũ mangĩ twĩkagĩra thiri-inĩ, magathũkĩra thiri-inĩ, maũndũ mothe makaharagana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, tondũ ndagĩka citũ nĩ ta ciathira, na twĩ thĩinĩ wa Jeremia 9, na tareke tũthome kamũraini ka 15. Nĩ tũthomete kamũraini ka 14, tũgathoma ka 15, tũkwagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria 16 na 17. No ngũthoma o hau ũguo ndĩhatige o ũguo, tũtikae gũthitangwo nĩ mũthitangani. Acio matikwendete, mathaa 2 no kwaria mekwaragia, matinathoma nginya kiugo gĩaku, na moigaga kiugo gĩaku nĩkĩo kĩnene. Nĩ wona matinagĩtĩa. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 9:15. Tondũ ũcio Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, ekuuga ũũ: Atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩithia ngarĩithia andũ acio, o aya a rũrĩrĩ rũrũ, mũtĩ wa ũrũrũ, ona ndĩmahe maĩ marũrũ manyue. Ithe ndwaririkana nĩ twathomete ũhoro ũcio? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũthome kamũraini ga 16. Ona ningĩ ndĩmaharaganĩrie ndũrĩrĩ-inĩ iria matoĩ o ene, ona kana maithe mao, njoke ndĩmoimie rũhiũ rwa njora thutha, o nginya ndĩmanine o kũmanina biũ. Ũcio nĩ Jehova Ngai wa Isiraeli ũraria. Mwathani arogocwo. Tareke tũthome kamũraini ga 17 na 18. Ngwete o ciugo igĩrĩ ithatũ iria Roho Mũtheru wa Ngai ekũndeithia. Ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ: wĩcũraniei ũhoro wanyu, mũcoke mwĩte atumia arĩa marĩraga na kĩgi, nĩgetha moke. Ningĩ mũrekerie atumia arĩa ogĩ andũ metwo nĩgetha o nao moke. Nao merwo mahiũhe nĩguo magwate gũtũrĩrĩra, nĩgetha maitho maitũ o namo magwate gũita maithori, o nacio imone citũ cia maitho igwate kũnyũrũrũka maĩ. Hau hena ũhoro mũritũ na tũtikũũhunyĩrĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta reke tũcokere kamũraini ga 17 na 18 na ũthikĩrĩrie wega. Ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, wĩcũraniei ũhoro wanyu, mũcoke mwĩte atumia arĩa marĩraga na kĩgi nĩgetha moke. Ningĩ mũrekerie atumia arĩa ogĩ andũ metwo nĩgetha o nao moke. Ũguo nĩ kũrĩ atumia ogĩ na nĩ kũrĩ atumia akĩgu. Bwana asifiwe sana. Na atumia aya ogĩ rĩ, githĩ tio magĩakaga mĩciĩ yao? Githĩ ti arĩa makĩrũgamaga na athuri ao na ciana ciao? Atumia aya akĩgu rĩ, githĩ ti arĩa makĩmomoraga mĩciĩ yao? Kana thaburi ĩtwĩrĩte atĩa? Mwathani arogocwo. We rĩ, ũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa mũtumia mũũgĩ kana mũtumia kĩrimũ? No wĩtwo ũndũ-inĩ ũyũ wa gũthaithana. Na nĩ wamenya kiugo kĩa Ngai kĩroiga maretwo nĩgetha moke marĩre, monie andũ maithori mao tondũ nĩ atumia ogĩ, nĩgetha na maithori ma andũ aya angĩ manyũrũrũke. Nĩ kũrĩ mũndũ ũroraga mũndũ ũguo akĩrĩra, onake akambĩrĩria kũrĩra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atumia arĩa ogĩ, ũguo nĩ haroneka nĩ harĩ atumia akĩgu na nĩ harĩ atumia ogĩ. Rĩu we wĩ mwena-inĩ ũrĩkũ? Ta njĩra kana wĩ mwena-inĩ wa mũtumia mũũgĩ kana wĩ mũthĩna-inĩ, kana wĩ mwena-inĩ wa mũtumia mũkĩgu. Ũngĩenda gũkorwo ha? Bwana asifiwe sana. Ũngĩenda gũkorwo mwena ũrĩkũ? Ithuĩ tũraririkana na nĩtũhetwo sample thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, airĩtu atano ogĩ na airĩtu atano akĩgu. Nĩ mũtumia aringithanagio na kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũtumia nĩ gũciara aciaraga, mũndũrũme nake nĩ mbeũ ahandaga. Ngai arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ, tũkorwo tũrĩ andũ arĩa ogĩ, na we ũkorwo wĩ mũtumia ũrĩa mũũgĩ. Ndũgakorwo wĩ mũtumia ũrĩa kĩrimũ, ndũgakorwo wĩ mũtumia ũrĩa mũkĩgu. Na ta reke ngwĩre, mũtumia angĩkĩga na agĩe gĩko thĩinĩ wa mũciĩ, ũkoraga ũndũ ũcio nĩ waritũha. Ona mũthuri ũngĩkorwo wĩ mũtheru atĩa, mũtumia akĩge na acoke agĩe gĩko, ona ũngĩkorwo wohaga tai ya hoiti, gĩko kĩu no gĩgũkinyagĩra. Na mũtumia angĩkorwo wĩ mũtheru, mũthuri angĩkorwo nĩ arĩa me gĩko, ũtheraga ũkĩendaga na ũtekwenda. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atumia arahũkai, tondũ nĩ mũrĩ na wĩra ũrĩa mwĩhokeirwo nĩ Ngai. Na tondũ inyuĩ mũrĩ atumia arĩa ogĩ, Ngai witũ arotwarana hamwe na inyuĩ. Ngai witũ aromũtoranĩria. Ũhoro ũyũ nĩ mũritaritũ, nĩ harĩa ndona ihinda narĩo no rĩa kundera, na nĩ tondũ wĩra ũrĩa tũkũrutaga no wa Ngai witũ, maũndũ mothe no megũka wega. Ũguo na twatua gũthoma, rĩrĩa Ngai witũ egũtwĩtĩkĩria, tũkwambĩrĩria mũraini wa 16. Bwana asifiwe sana. Na ũthiĩ ũkĩmenyaga we nĩwe mũtumia ũrĩa mũũgĩ ũthurĩtwo nĩ Ngai, na maithori maku nĩ mekuoneka na nĩ kĩrĩro gĩaku nĩ gĩkũiguo. Ta rora maithori ma mũtumia ũgwĩtwo Hana. Mwathani arogocwo. Maithori ma mũtumia ũgwĩtwo Hana nĩ maiguirwo. Gũcaya gwa mũtumia ũgwĩtwo Hana nĩ kwaiguirwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo atumia mũhĩge na mũikare mũrĩ atheru. Nĩ twaiguanĩra? Nĩ twaiguanĩra hau ndungata cia Ngai? Hau ha gũthera mũngĩoiga ameni nene. Tondũ nĩ maandĩko. Na Ngai aromũteithia mũno na amwĩke wega. Ndikwenda kwaria mũno kiugo kĩu ndikae gũkĩ dilute. Tondũ nĩ kĩrabatarania ihinda rĩega nĩgetha ngũtarĩrie ũhoro wa maithori ma mũtumia ũrĩa mekaga. Ngũtarĩrie ũhoro wa maithori maku wĩra ũrĩa mangĩruta. Tondũ nĩ ũkũbatara kũmenya wĩ mũtumia. Nĩ ũkũbatara gũtaũkwo maithori maku nĩ marĩ na impact nginya wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ĩ nĩ ũĩ nĩ ũkũbatara wĩmenye. Nĩ ũkũbatara wĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ amũteithie na amwĩke wega. Mũtikahane atumia arĩa matindaga magĩthiũrũrũka gũkũ na ibura na ngũrũ, magĩtumaga maburana makũrũ na mauthi makũrũ mũthenya mũgima, agacoka akinya hwainĩ akegũthagũtha kũgũrũ agakoma. Ũtheru nĩ mwega. Haleluya. Na maithori maku nĩ ma bata mũno. Na Ngai nĩ egũtũhe ihinda tondũ nĩho tũrĩ, tũtaũkwo maithori maku nĩ ma bata atĩa. Mwathani arogocwo. Na mũgambo wa mũtumia mũgĩ nĩ ũiguĩkaga raithi. Nĩ ũiguĩkaga raithi. Niĩ nĩ ndirikanaga mũtumia ũmwe mũgĩ wokire twĩ kanitha Zimmerman. Akĩnjĩra mũthuri wakwa ahana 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 ahana. Na ndoĩ ndĩ gũkũ. Tondũ na ngĩmenya ndĩ gũkũ maũndũ marĩa ingĩona ndirĩ ndona. Na maũndũ marĩa mothe mũtumia ũcio ahoyagĩra mũthuri wake nĩ mahingire. Na arĩrire ihinda rĩa mathaa mana. Mwathani arogocwo. Na ũndũ ũcio ũkĩmakia mũno na ũkĩngenia mũno. Na itekũmenya nĩwe mũthuri wake tondũ nake mũthuri wake nĩ okire moko-inĩ makwa. Mũtumia ũcio andoraga akahingĩra ritho ngarigwo atĩrĩrĩ, ĩ nĩkĩ atumia marĩ ũcogothi ũũ? Aranjĩra ndikarie no ndiramenya nake ndiramũririkana. No we areciria nĩ ndĩramũririka? Nĩ ndĩramũririkana. Nĩ maũndũ marĩ maritũ mũno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Macio no tũrĩaria mekĩre hau cita-inĩ. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩrogĩa na ithuĩ. Ĩroikara na ithuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndĩmũtige moko-inĩ ma Reverend Rachel kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru, na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mũthenya wa Friday tuonane itũra rĩa Kawangware, na ndĩmũririkanie tondũ nĩ wega kũmũririkania mũgakinya tene, na mũthenya ũcio rĩ nĩguo mũheaga ofu kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Na nĩ ngenaga nĩ andũ arĩa metĩkagĩra gũkorwo marĩ mahoya-inĩ ma gũcokera. Nĩ ngenaga nĩ ũndũ ũcio mũno, na ngera Ngai nĩ thengiũ, tondũ mahoya matikũraga, kiugo kĩa Ngai gĩtikũraga. Ũrĩa ũrataũkĩtwo ira tiguo gũtaũkwo ũmũthĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye. God bless you. Mundu we mundu, mundu nĩ kĩriga, mundu we mundu, hakwa nĩ kĩriga, mundu we mundu, mundu nĩ kĩriga, mundu we mundu, hakwa nĩ kĩriga. Thĩinĩ wa kĩambĩrĩria, Ngai ombire mundu akĩmũteithia mũno, kĩmũmbĩra awa kĩmũiga endania, age na kanyua na kumagie Ngai, na mwathĩkagĩre mundu akĩgarũrũka, na Akĩagana mũno nginya Ngai akĩrira kũmba mũndũ ũcio Ngai akĩũria kĩũria kĩnene mũno mũndũ karĩ kĩ atũrĩa ngiaga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga. Anyitaga mũndũ guoko akamũteithia mũno na akaima thĩna-inĩ akamwakĩra nyũmba na akamũthomithia akamũhe gĩa kũrĩa hamwe na gĩa kũnyua no mũndũ ũcio aikara umaga mũndũ ũcio akamũcinũrama na akamũcambithia ndatuĩria ngarora ngeyũria na ngoro mũndũ karĩ kĩ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga. Mũndũ manyitanaga mena mwendwa wake othe matarĩ kĩndũ mena mathĩna magetha indo hamwe na makagacĩra mena gĩkeno kĩingĩ mũciĩ ũkagĩa cama no mũndũ ũcio aikara na akariganĩrwo nĩ kũrĩa moimĩte mathĩna manona mũndũ ũcio akahika kana kahikania ndarora ngeyũria mũndũ karĩ kĩ mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga. Aciaranagĩrwo nariũ narĩa nyina makarerwo hamwe na makagimara Ngai akarathima mũndũ ũmwe wa nyũmba akamũtũgĩria mũno na akamũnenehia agateithia aciari ake na akamaiga wega agathondeka mũciĩ wao ũgathakara thutha wa ihinda inini agũkĩrĩrwo nĩ arĩa arateithagia na akarumwo mũno agathinĩkanagio agacambio mũno agatigwo arĩ wiki atarĩ mũteithia ndarora ngeyũria na ngoro yakwa mũndũ karĩ kĩ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga. Theophilus.